Mwena wa Naivasha kũrĩa Ambunge arũgamĩrĩri kamĩtĩ ngũrani cia Ambunge magomithanĩtio, Spika wa Ambunge ya bũrũri Moses Wetangula na mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Kĩmani wa Icũng'wa marutĩire mũkana wa kwĩra Ambunge no nginya magakorwo ho rĩrĩa ndereti cia bata irahutania na ministry iria marũgamĩrĩire iratwarithio na mbere nĩguo makahota gũteithĩrĩria gũthathaũra ndereti ici na kũrĩa kũrabatarania makerethera mũingĩ. And that's where I started by asking the chairman, the majority leader and the minority leader to call out members who have business. We have seen as leadership, and sometimes I call even the whips to the Speaker's office, a member is sponsoring a bill or as a motion. Week in, week out. When the matter is called, the member is nowhere. When the matter is called, the member is nowhere. He has not even briefed the chair that will be away. He has not instructed any member to stand in for them. We lost the finance bill and lost very many good proposals that were in that finance bill because of negative publicity, because of poor communication, and that is part of the re-evaluation and reflection we need to do as a house collectively. How else can we communicate better? Kamĩtĩ cia Ambunge cia hinya wa kũhũthĩka na kĩgĩna ikĩũrio kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ndosho cia magoti na mathĩna ma thitima kũra mahinda kwa mahinda, mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri. Sometimes power can disappear in Western Kenya on Friday and it comes back on Tuesday. The entire weekend there is no power. Yes. Yes. At least we have seen it, but it disappears. There are other regions, Kainan says, that have never seen power. So we want Wandaya and his team, I'm giving Western just as an example, but I'm sure there are many other stressed areas of the country. Part of your oversight role as a chair is to make sure that you come and hold that cabinet secretary to account. Kũringana na mũtongoria wa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed, mbunge ĩno nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ kuma mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna, kũhagũrwo kwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua na kũgũithio kwa ndereti ya kĩgĩna, akĩũria ambunge na maminista rĩu kũroria maitho mao harĩ maũndũ marĩa thirikari yerĩire mũingĩ. We don't want another crisis. Now we want to move forward. We are done with the crises. We have dealt with all crises. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ.